Santa ribashekele kanto robo zentere manasakiri konto robo nashanti kurobo sikele kanta la basanto robo shekele kanta la manasanto robo kanta. Baba, thank you nitodo wa wega waku, thank you nitodo wa kiugo gyaku kiria ki muoyo, thank you muthamaki nitodo nikoretwo hamwe na ithuĩ ona ũgĩtũruta na ũgĩtwarĩria ũhoro wa gũkũria ngoro citũ, ona makĩria muthamaki gũciruta nĩ tondũ ngoro citũ nĩguo kĩmũrĩ gĩaku Jehova kĩrĩa ũhũthagĩra gũtũtongoria, ona makĩria muthamaki gũkũigua na gũtũhe direction. Thank you muthamaki, tũkĩaria ona tũkĩreview maũndũ marĩa twarĩtie kiumia gĩthiru, muthamaki ona ũgĩtũhanda wega nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũrathiĩ tukirutaga na muthamaki, tukirutaga na mwathani witũ Jesu Kristo kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Luka, ĩtĩkĩra kũhungũra ngoro citũ nĩgetha tũkũrie, nĩgetha tũhũthĩre, tondũ rĩrĩa wariũkire mũthenya wa gatatũ ũkiumĩra arutwo aku thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa maikarĩte, wamerire magĩe na thayũ, ũcoka kũmera atĩ o ta ũrĩa Jehova agũtũmire nĩguo watũtũma. Ithuĩ tũkĩrĩ na wĩra wa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na kũruta wĩra ũcio watũtigĩire. Gĩtũteithie muthamaki, tũtingĩhota tũtarĩ na roho waku. Father, we thank you nĩ tondũ wa wega waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twakuhoya, amen, amen, amen. Nĩtũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũruta ngoro citũ, training and educating our spirit, nĩgetha tũmachue tũtuĩke andũ agima. Tondũ Paulo arauga rĩrĩa arĩ mwana ekaga ta mwana, mũndũ arĩkia gũciarwo rĩngĩ atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Kĩũmbe kĩu gĩtirĩ gĩatũra, aca maũndũ make ma tene marĩa arekaga ma mwĩrĩ magathira, namo mangĩ merũ makambĩrĩria maũndũ ma kĩroho. Mahinda marĩa mũndũ atuĩka kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa ngoro, akoragwo arĩ gakenge thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na mũndũ ũcio no mũhaka arutwo o ta ũrĩa kana gakenge karutagwo. Mwathani agocwo. O ta ũrĩa gakenge gakĩarĩrio nĩ ithe gatangĩigua, ũguo noguo mũndũ ũyũ nake angĩarĩrio nĩ Ngai ndangĩigua. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndarĩ aramenya maũndũ makoniĩ maũndũ ma kĩroho. Koguo mũndũ ũcio akambĩrĩria kũnyua iria, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, o ta ũrĩa mwana anyuaga iria nĩgetha akũre, mũndũ ũyũ agathiĩ akĩgimaraga o ũrĩa mwana agimaraga agatuĩka mũndũ mũgima. Mahinda marĩa ithe akũmwĩta akamwarĩria akaigua na ageka. Ũguo noguo mũndũ wa Ngai, mũndũ warĩkia gwĩtĩkĩra Jesu Kristo akũraga agatuĩka mũndũ mũgima ũgũthikĩrĩria Ngai akĩmwarĩria. Nĩ tondũ Ngai atũmbire nĩgetha tũmũgocithagie, na tũtingĩmũgocithia ingĩkorwo tiwe ũratũtongoria na mũbango wake. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 20:27 atĩ roho wa mũndũ nĩguo kĩmũrĩ kĩa Jehova. Roho wa mũndũ nĩguo kĩmũrĩ. Rĩrĩa mũndũ wahonoka, ngoro yake kana roho wake rũkoragwo rwĩ gakenge, na no mũhaka rũkũre rũmachue. Bwana asifiwe. Nĩgetha Ngai ekage atĩa? Ahote gũtongoria mũndũ ũyũ, nĩgetha mũndũ ũyũ amenye wendi wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ ũyũ etĩkia mwathani Jesu Kristo nĩ gũciarwo aciaragwo rĩngĩ, agatuo kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ ma tene makahĩtũka merũ makambĩrĩria. Ũngĩthoma Korinto wa 2:5-17. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa etĩkia mwathani Jesu Kristo atuĩkaga ũthingu wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Ũthingu wa Ngai nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu mũndũ atuĩka? Atuĩka rũrĩrĩ rũthure, ciana cia mũthamaki, andũ ake kĩũmbe arĩa yamũrĩire, nĩgetha mamũthathaiage thĩinĩ wa roho na ma. That is the purpose ya Ngai gũtũtua ũthingu wa Ngai, ũthingu wake. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na rĩrĩa process ya gũthondeka mũndũ nĩgetha machue thĩinĩ wa ngoro yake,
nigetha ahote kũgĩa na ngwatanĩro na Roho Mũtheru. Nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩwe Ngai, na rĩrĩa araria Roho Mũtheru ndaragia na mwĩrĩ kana meciria, aragia na ngoro. Na rĩrĩa aria na ngoro, ngoro citũ ika-influence meciria, mawĩigwi, na wendi witũ, that is the soul. They are influenced by the spirit, nigetha igeka wendi wa Ngai. Nĩ tondũ o ta ũrĩa mũndũ atariĩ, o ta ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo atariĩ, ũrĩa mũndũ ekaga yumanaga na ũrĩa ngoro yake ĩrire meciria, no meciria mamwĩra athiĩ na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo kwĩ njĩra inya tũhũthagĩra ithuĩ tũhunjagia gũthondeka mũndũ ngoro yake gũkũra ĩtuĩke mũndũ mũgima, mature. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũkuona mũndũ mũhonoku akĩnyua njohi aranyua nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mwana. We ũramuone mũndũ mũgima, no kuga mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, mũndũ ũyũ nĩ pastor, nĩ aratharia, areka ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mwana thĩinĩ wa roho, na ndwagĩrĩirwo kũmũtuĩra o ta ũrĩa mwana angĩthugumĩra kana emĩre. Nĩkĩ wĩkaga? Nĩ kũmũthambia ũmũthambagia ũkamũcenjia nguo. Ũguo nĩguo twĩkaga. Mũndũ waigua nĩ arumana, nĩeka maũndũ na nĩ mũkristiano, ndatuagĩrwo cira, nĩ gũthambio athambagio. Athambagio na kĩ? Athambagio na kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo maĩ na thabuni. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 15:3 ĩrauga atĩa? Inyuĩ mũrĩ atheru nĩ tondũ wa mohoro marĩa mũiguĩte. Kĩrĩa gĩtheragia mũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nokĩo gĩkũragia mũndũ. Nĩcio irio cia mũkristiano, icio nĩcio irio cia kĩroho cia gũtũma mũndũ amachue. Bwana asifiwe. Nigetha amenye njĩra cia Ngai, amenye ũrĩa atariĩ, amenye ũrĩa ahana, amenye ũrĩa Ngai aragia, o ta ũrĩa amenyaga ũrĩa ithe aragia nĩ tondũ wa gũikarania nake. Nigetha rĩrĩa megwatanĩrwo Ngai akĩaria, mũndũ ũcio nĩ aramenya nĩ Ngai ũraria. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ amũĩ na nĩ aiguaga akĩaria kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa athomaga. Mahinda marĩa Musa akuire, Joshua nĩ ahanire ta angĩmaka, no Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ndatũraga na ndungata yakwa Musa, ũguo nĩguo ngũtwarana nawe, na we nĩ ũgũtũma andũ aya makĩre rũĩ rũrũ rwa Jordan, nĩgetha megwatĩre ciĩranĩro ciao ĩrĩa ndereire maithe mao. Ngai agĩkĩ-advise Joshua ũrĩa gũikara, akĩmwĩra Joshua, ũgĩthoma Joshua 8, kiugo gĩkĩ kĩa watho gĩtikanatige kwario nĩ kanua gaku ũtukũ na mũthenya, ũkĩaragia ũtukũ na mũthenya. Na makĩria ya ũguo Joshua, ũgeciragia maũndũ makĩo na ũkamenyera gwĩka. Nĩ tondũ Joshua weka ũguo, mũtũrĩre waku ũrĩa ũgaikara nĩ ũgatũma ũgacĩre na ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. So there are 4 processes iria mũndũ athiaga agĩtrain ngoro yake, akĩdevelop ngoro yake nigetha ikũre, nigetha tuĩke mũndũ mature. Process ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ meditation, gwĩciria, gũrurumia ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku, kũrurumia kiugo kĩrĩa ũrathoma, kĩrĩa ũraigua, ũrĩa Jehova ũkarurumia, ĩgatuĩka mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ tondũ ũngĩthoma Roma 12 kamwari gake rĩrauga atĩa? Nĩ kũgarũrũka ũtũgarũrĩte ngoro citũ, ũkerũhia meciria maitũ, tukamenya wendi waku. Bwana asifiwe. Tondũ ũngĩthoma kuma verse rĩrauga atĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ mwana iguĩra tha, ĩtĩkĩrai kũneana mĩĩrĩ ĩno yanyu igongona rĩtheru rĩngĩtĩkĩrĩka, arĩ guo wĩko wa gũthathaiya Ngai. Gĩtiguo, mũtikahananie maũndũ manyu na ma gũkũ thĩ, no ĩtĩkĩrai mũgarũrwo ngoro, mwerũhio meciria. Ũragarũraga ngoro na kĩ? Ũgarũrwo ngoro na kĩ? Na kũmeditate, gwĩciria, kũrurumia kiugo kĩrĩa ũraigua, ũkarurumia ngoro-inĩ yaku. Rĩrĩa ũrarurumia meciria maku nĩ kwerũha merũhaga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa wahonoka, ũhonokaga ngoro, meciria maku matihonokaga. Meciria maku nĩ kwerũhio merũhagio.
process ya ũhonokio wa meciria maku yumanaga na ngoro yaku, and it is a daily, it is a practice my friend, it takes long. Ũngĩaga gwĩka ũguo mũrata wakwa, nĩ ũrĩona mũndũ agĩka maũndũ ma magigi mũhonoku, na nĩkĩo mwanaigua andũ mareka maũndũ maratharia nĩkĩ, tondũ matirĩ mamachua thĩinĩ wa ngoro ciao. You must mature so that you are able to communicate with God, you are able to listen to God. Ũndũ wa kerĩ twĩkaga nĩ ũhoro wa practice kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ ngĩthoma ibuku rĩa James 1:22 atwĩra atĩa, tuikai andũ a gwĩka kiugo, no to agũthikĩrĩria tu. Mũtikahanane ta andũ arĩa meroraga gĩcicio, mũndũ warĩkia kuma gĩcicio-inĩ akarigana na ũrĩa ahana. Tuikai andũ a gwĩka kiugo kĩa Ngai. That is the process number 2. Process number 3, kũheaga kiugo kĩa Ngai first priority thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩhana rũhiũ rũnore mĩena ĩrĩ, rũgayanagia ngoro na roho, that is the spirit and the soul, ĩkagayania maguta na mahĩndĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo kĩrutaga, nĩkĩo kĩonanagia meciria na merirĩria ma ngoro, ona meciria ma ngoro ya mũndũ, ona ũrĩa we atanyĩte gwĩka. Imenyekaga atĩ na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa kĩama. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega kũhe first place, priority kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa maũndũ moka mathĩna kana kĩtiga gũteng'erera maũndũ mangĩ, amba gũteng'era kiugo kĩa Ngai. Ngai arauga atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũyũ? Bwana asifiwe. Ũkaria ũndũ ũcio nĩ tondũ wĩ mũndũ mwana wa kĩroho. Mwathani agocwo. Mwana wa kĩroho gũtirĩ ũndũ angĩka atakwaria na kanua gake. Mwathani agocwo. Tondũ rĩrĩa waria you establish it, na kĩu wa establish, kĩu wathondeka no mũhaka gĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ wa kana, Mwathani agocwo, ũndũ wa kana nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũwĩka. Tondũ rĩrĩa ũrathoma, rĩrĩa ũreciria ũhoro ũcio, rĩrĩa ũreciria mohoro ma, rĩrĩa ũrameditate, ũndũ ũcio ũgĩtherũka thĩinĩ waku, no ũgĩkaga, ona ũkĩheaga first period, akĩinde mwĩra aratakwo thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Ona ũkĩhoyaga thĩinĩ wa roho, Ngai nĩ aragia. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ andũ aingĩ mamenyerete kũhoya Ngai, makahoya. No warĩkia kũhoya, we ndwĩciragia Ngai nĩ aiguaga na nĩ aragia, nĩ agũcokagĩria. Na nĩkĩo andũ aingĩ matarĩ mamenya mahoya mao maticokagio, tondũ ndaheaga kanya Ngai arie. Wendaga arie, Mwathani njĩkĩra, ĩka, kũhana, no ndarĩkira Ngai arie. Nĩ wega kũmenya Ngai nĩ aragia. Warĩkia kwaria, kũhoya, kira ndagĩka 5, ndagĩka 10 ũthikĩrĩrie. Mahinda ma mbere wa kũigua ta ũtarĩ kĩndũ ũraigua, let me tell you, ndũraigua nĩ tondũ ndũmenyerete gũthikĩrĩria, but God speaks. Rĩrĩa ũrĩthoma kiugo nĩ ũrĩona maũndũ mamwe ũraria, Ngai agĩgũcokeria. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ araria, na rĩrĩa aria ĩka. Tondũ hĩndĩ ciothe, when you develop your spirit, you are able to know the will of God. Nĩ ũkũmenya wendi wa Ngai, na nĩ ũkũwĩka ũrĩa wĩrĩ mwega, mwagĩrĩru na mũkinyanĩru. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiga ũrĩa Ngai ekĩte atĩa, ũrĩa Ngai aratwĩra. It is important as a Christian, even as you develop your spirit, even as you train your spirit, you're supposed to be conscious of who you are. Nĩ wega kũmenya you are conscious. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ roho. Man is a spirit. Na mũndũ nĩ roho. Man is a spirit, he's got a soul, and he lives in the body. Menya ũguo, you are conscious of who you are. You are conscious that atĩ rĩrĩa Jesũ akuire ithenya rĩaku, agĩtuĩka mehia nĩgetha ũtuĩke ũthingu wa Ngai. So you are the righteousness of God. You are the chosen generation. You are a holy people. You are accepted before him. Bwana asifiwe. You must be conscious of who you are.
two, you must be conscious ati riria wamokeire uthigu na ukiumbura na kanua gaku ati Jesu Kristo ni mwathani watonyire thiini wa muoyo wa tene na tene. You entered into rest, na hau ni thiini wa uthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Nikio Jesu eraga Nikodemu utangiciarwo ringi ndungihota gutonya thiini wa uthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Ni tondu aria maciaritwo ni mwiri, no aria maciaritwo ni roho. Mwathani agocwo. Waciarwo thiini wa roho ndwikaraga thiini wa thi, wikaraga thiini wa uthamaki wa Ngai. You enter the kingdom of God. Guku thi uthamaki wa Ngai. Jesu akihoera arutwo ameria augaga atiri, augire atiriri, awa ndakuhoya ndukarute andu aya kuma thi, ni tondu andu aya ti athi o ta uria itari wa thi, matikarutwo thi no ti athi ni aku. Ni uthamaki wa Ngai thiini wa thi. Uthamaki wa Ngai ni uthamaki wa kiroho, na kuu nikuo akristiano maikaraga, na nikio turakura nigetha twikindire na tuikare kuu wega. Riu tumaga kuu tugithie thiini wa thi kurehe andu thiini wa uthamaki. Ucio niguo wira uria twitiirwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nikio riu ithui tutieciragia turi andu athi meciragia. Riria andu athi marauga kwina thina wa economy, gutire na mbeca thiini wa economy ya Ngai. Bwana asifiwe. Ndihana ya thi, economy ya Ngai ndiagaga mbeca. Maundu maria marekika thi, economy ya Ngai ikoragwo opposite. Hindi iyo niguo economy ya Ngai iraruta wira. Tondu kiugo kia Ngai kiugite riria andu megatumana kugia ng'aragu, andu mahute na makue na ng'aragu, hindi iyo utonga wa nduriri ukareho kuri thiini wa uthamaki. Let me tell you, in the kingdom of God, thiini wa uthamaki wa Ngai, it is the opposite of the world. Na nikio riria Jesu aturaga guku thi, etio mbeca cia igoti, Mwathani agocwo, ndari nacio muhuko, erire Petro tathie haria rui wikie fishing net kiria giaku, mukanda waku, unyite thamaki, uhungure kanua, urute mbeca urihe igoti. Mahinda maria ahunjirie gugituka na andu ni mahutire, erire andu atia maikare thi. Akiuria niki mwenake, akiuria guku kwina ciungo igiri na kwina migate 5, andu 5,000, atumia matagutarwo na ciana makiria ciungo igiri na migate 5. Kwahotekanire ati? How is it possible? That is the way the kingdom of God works. Bwana asifiwe. Nikuguo ri riria turauga bururi kwina thina, the problem is we are not able to fix to position ourselves kuma thiini wa thi tuto andu ma operate thiini wa uthamaki. Ekeide mwire, let me tell you, those who are operating and they maratongorio ni uthamaki wa Ngai matiagaga, matihutaga, bururi wa undu matiriraga. Israeli ni kugia ng'aragu ni tondu ni mamenyire mari ciana ciao. Mwathani agocwo. Hallelujah. So it is important that we are conscious of who we are, because we are in the kingdom of God. Jesu atwithia ati mutigatangike kiria muraria kana muranyi, mutigatangike. Mwathani agocwo. Nguo cia kwihumba ini tondu andu aria matangikagira maundu macio, thoma Mathayo 6:3 aria matangikagira maundu macio ni andu aki, ni andu a guku thi, ni andu a mwiri, ti andu a Ngai, ni andu aria matoe Ngai. No inyuire mathai uthamaki na ki no uthingu wake. Kumatha uthamaki niki ni kumatha gutonya uthamaki-ini wake, guikara thiini wa muturiri ucio wa uthamaki wa Ngai, na guikara wi muthingu, guikara utongoretio ni kiugo kia Ngai. That is the way Christians live. But how do you live that way? Unless you are taught, unless you are trained to live that way. That is why we preach. Bwana asifiwe. So it is important for us to be spiritual, to be spiritually conscious of who man is. Ithetiwo ni wega kumenya atiriri andu aria matongoragio ni roho wa Ngai ni ciana cia Ngai. Na watuika mwana wa Ngai, utuikaga ki mugai wa Ngai, na mugai wa hamwe na Kristo. Bwana asifiwe. Ni tondu roho wa Ngai
nĩ arutaga wĩira hamwe na roho citũ kuga atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na ciana cia Ngai nĩcio cietereirwo mahinda maya ma mũthia. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Roma 8 ũgĩthoma kuma 19 atĩ ciũmbe ciothe nĩ cia thĩ nĩguo ciracaya ta mũtumia akĩenda kũheo mana, metereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai. Ciana cia Ngai nĩ arĩa maratongorio nĩ roho, nĩ arĩa roho araruta wĩira hamwe na maroho mao atĩ o nĩ ciana cia Ngai, nĩ tondũ nĩ maciarirwo nĩ Ngai magĩtuĩka Ngai hamwe na Kristo. Acio nĩo metereirwo thĩinĩ wa thĩ nĩgetha maheane anja. Right now the darkness in the world, gũtirĩ mũndũ wĩna anja tiga ciana cia Ngai. Are you one of them? Mahinda marĩa Ezekieli arathaga nĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ, na Ngai akĩaria na kanua gake akiuga mahinda nĩ maroka, nĩ ngaruta ngoro cia mahiga iria thĩinĩ wa andũ. Ngoro ya mahiga nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngoro ĩrĩa ĩreganaga na Ngai, nĩ ngoro ĩrĩa atongoria maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ ngoro ĩrĩa ũrona ĩkĩũragana, nĩ ngoro ĩrĩa ihana ĩreganĩte na Ngai. Nĩ ngaruta ngoro ya ihiga njĩkĩre ngoro ya nyama, na nĩ ngekĩra roho wakwa thĩinĩ wa mũndũ ũcio, na nĩ niĩ ngamũtongoria na nyone agĩka wendi waku. Bwana asifiwe. That happens when you receive Jesus Christ as Lord and Savior. Wĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku, gwĩra mũrata wakwa, no mũhaka ũhotane maũndũ-inĩ mothe. Mwathani agocwo. Nĩ wega kũmenya ngĩrĩkia atĩ ithuĩ tũrĩ hekarũ ya Roho Mũtheru, na Roho Mũtheru aikaraga thĩinĩ wa ngoro citũ. We mature our spirit, tũrutaga ngoro citũ nĩgetha Roho Mũtheru atuĩke wa gũikara wega thĩinĩ. Hekarũ ya Roho Mũtheru nĩkĩ? Nĩ ngoro. Hau nĩho Ngai aikaraga, ngoro-inĩ yaku, na nĩkĩo tugaga ngoro yaku nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo kanitha. Mũndũ ũroragia nĩ hahandĩkĩtwo atĩ ngoro yaku nĩ kanitha. Let me tell you, some of these things are revelations. You need to study. Ũthome kiugo gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, Ngai akũguũrĩrie. Tondũ mahinda marĩa Jesu athiaga augire atĩa, ndĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmetiria. Thoma Johana 16 kuma 11. Mũtingĩhota kũmetiria, no roho ũcio wa ma oka nĩ akamũguũrĩria maũndũ mothe, nĩ akamũruta, nĩ akamũririkania maũndũ marĩa ndaugire. Nĩwe ũgamũitĩrĩria maguta na amũhe hinya na amũguũrĩrie hitho cia ũthamaki wa Ngai. Maũndũ mothe ma Ngai nĩ makwa, nawe nĩ agoka amũguũrĩrie maũndũ mothe. Roho Mũtheru. Koguo he maũndũ mangĩ, my friend, utangĩhota kũmenya, na nĩkĩo ithuĩ tũtihunjagia theology, tũhunjagia ũguũrio. Bwana asifiwe. Tũtiahonokirio nĩ theology, twahonokirio nĩ wega wa Ngai. And let me tell you, wega wa Ngai is a revelation for you to receive it. Tondũ mahinda marĩa Simeoni mũthuri mũkũrũ aragia ũhoro wa Jesu thĩinĩ wa hekarũ, augire atĩa, mwana ũyũ agatuĩka riri kũrĩ andũ a Ayahudi na agatuĩka ũguũrio wa ũtheri. Koguo waga kwamũkĩra ũguũrio, ndũkĩmenya ũtheri nĩkĩ, ndũkĩmenya Jesu nũ. Iyo nĩyo yatũhonokirie na nĩyo ĩtũtũragia. We live by revelation of the word of God and the hidden things of God. Nĩ tondũ ũhoro ũrĩa watũhonokirie na ũtonga wa ndũrĩrĩ watũire hitho-inĩ, Akolosai 1:26-27, watũire hitho-inĩ njiarwa na njiarwa. No ũhoro ũcio na nĩguo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Ũtonga wa riri wa ndũrĩrĩ wakinyĩire ndũrĩrĩ mahinda marĩa Kristo akuire na ariũka na atũmana kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩkĩ? Nĩ Kristo thĩinĩ witũ. Atĩ rĩrĩa Kristo agaikara ngoro-inĩ citũ, rĩrĩa tũkamwĩtĩkĩra, tũgatuĩka riri wa Ngai. Bwana asifiwe. And this is what a Christian is. Many people even don't understand who is a Christian. Mũkristiano nĩ Kristo thĩinĩ wake, nĩ riri wa Ngai, nĩ andũ arĩa matuĩkĩte riri wa Ngai. If you have not become the glory of God, you are not a fully Christian. That is why we need to develop our spirit, so that we may walk in God's grace and we may walk in the supernatural life.
nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria ona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa wĩ mbere itũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia mũrata wakwa. Ngai witũ agũteithie, Ngai witũ akũũmĩrĩria, agwĩkĩre hinya, akũrute, akũhe ũtaũku, akũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe. Ndũkore ta andũ arĩa marora. Hosea arauga andũ akwa maraninwo nĩ kwaga ũmenyo. Ndũgaikare ũtarĩ ũmenyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen.